Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na ngamenya Jesu nĩ mwathani maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na we nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mahanĩke, we nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe maikare ũrĩa ũkwenda. Ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa othe ũthurĩte na ũkaamũra maigue mũgambo waku. Twĩ harĩ we Ngai, twarana hamwe na ithuĩ, twĩ harĩ we Ngai, ĩka na ithuĩ o ũrĩa ũkwenda. Wĩgocithie ũrutani-inĩ ũyũ, tondũ ndamathia nĩ ĩhandĩte, ndamathia nĩ ĩrũgamĩte, namba ya mũndũ nĩ ĩharĩrĩku wega, na rĩu nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmenya na gũtua matua ma kũrũmĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai, nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũrathimaga andũ ake no ũndũ wa kũmenda. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ Mwathani, rathimĩra athuri aya na atumia, na anake na airĩtu wĩra wa moko mao. Marathimĩre biacara ciao nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũrathimĩre wĩra ũrĩa ũtũhete nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũrathimĩre maũndũ maitũ mothe Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Tũgĩthiĩ na mbere na kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli ithano, Nĩ harĩ reference iria tũthomete na nĩ tũtigĩtie nyingĩ, no ndakũhoya Ngai wa igũrũ wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, Amen, Amen. Haleluya ithuĩ atungatĩri a Theophilus Church twĩna gĩkeno na ngatho tũkĩmwĩtĩra mahoya. Mahoya macio magakorwo mweri ĩmwe mweri wa kanana. Magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Marĩa tũgatongorio nĩ our Archbishop John Gĩthirĩ. Nayo thimu ya mahoya macio ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri witũ na makanjĩrĩria kuma mathaa ma rũcinĩ thinacara nginya harĩa roho wa Ngai agatũteithia. Na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Na wee nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mahanĩke, wee nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe maikare. Haleluya! Bwana asifiwe sana. O harĩa ũrĩ, ũigue ũiganĩrĩte nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue ũgocete Ngai ũrĩa we, na nĩ ngwenda kũmenya mwena wa Eldoret, andũ arĩa marĩ mwena wa Eldoret, nĩ tũranyitĩkana 3670 mwena-inĩ wa Pang, mũrata wa Ngai. Mũrata wa Ngai TV, nĩ njũĩ nĩ tũkinyĩte Uasin Gishu County na nĩ njũĩ andũ arĩa me mĩena ĩyo kana andũ arĩa mena andũ ao na kũu no ma search Mũrata wa Ngai TV kuma 670 namba na maũndũ macio mothe nĩ megũthiĩ wega. Ũguo twĩ live thĩinĩ wa Eldoret kana Uasin Gishu, no twĩ live mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai TV na nĩkuo tũkinyithĩtie magũrũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhe favor na arotũhe gwĩtĩkĩrĩka, na arĩa mohaga matikohe, arĩa manyitaga mĩgwate matikanyite mĩgwate, arĩa morotaga matikorote. Arĩa matũratũraga mũndũ maitho ũguo, na arĩa mambararagia moko mao magĩciria moko mao nĩmo matheru ma kũng'aũrania, matigatuone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo nĩ njũĩ nĩ atuĩka connected na nĩ ndaconfirmĩrwo nĩ andũ a PAM twĩ live on air thĩinĩ wa Uasin Gishu County. Ũguo no tũrathiĩ o kahora twĩhokete Ngai na twetereire Ngai na tũkamĩtheria na thakame theru ya gatũrũme na tũkamĩtigithũkania na agwo othe na aragũri na arogi othe a kĩroho, tũgatigithũkania TV ĩyo nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mohaga na arĩa morotaga matikohe na matikorote, tondũ ũyũ ti wĩra wanyu, nĩ wa Jesu witũ. Ona woha no wĩra wa tũhũ, tondũ ithuĩ tũkuohorete tene. Bwana asifiwe sana. Ũguo no nyende tũtanathiĩ mũno kwamba kũmenya andũ arĩa marĩ hihi Facebook-inĩ nĩ mamenyithagia wega, andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube marĩ mwena wa Eldoret kana Uasin Gishu County, kana nĩ mũratwamũkĩra wega, kana nĩ mũramũkĩra Mũrata wa Ngai TV wega thĩinĩ wa Uasin Gishu County, ũthiĩte ũguo ũrorete Kitale, wambatĩte ũguo ũthiĩte mũno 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 kũndũ kũingĩ nĩ ngũkwĩra nĩ kũ na kũ, but nĩ njũĩ nĩ tũranyitĩkana area njariĩ. Naikuru no tũranyitĩkana wega Mũrata wa Ngai TV, na Naikuru tũranyitĩkana mwena-inĩ wa Signet tondũ twĩ area ĩtagwo Nyandundo na nĩ ĩkabĩte nginya Nyĩrĩ, na niĩ ndiũĩ ũrĩa makoragwo macorete tondũ nginya Kajiado, no Kajiado twĩkuo Signet na twĩkuo Palm, no Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi na nĩ mwĩhokeku. No nyende kũigua kana hihi hena mũndũ wĩna idea ya kũu kũndũ gũgwĩtwo Uasin Gishu County, na nĩ ngũtũmĩra mwanake twarutaga wĩra nake gũkũ, na no twarutaga wĩra nake cooperative MI manager, no ndikũmũririkanaga. Ngai agĩcoka akĩreka oke tũrute wĩra nake gũkũ e senior accountant, na agĩcoka akĩgĩa na thĩna wa mwĩrĩ. Arutire wĩra just only mwaka ũmwe na mĩeri 6, na ũhoro ũcio agĩkĩamba kũhurũka hanini tondũ nĩ ekirwo operation ya mũtwe, no Ngai nĩ amũhonirie. Nĩ athiĩrĩirwo mũno nĩgetha abutwo, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Na andũ arĩa mabutithagia andũ wĩra nĩ mwĩkaga ũru. Na nĩ ũru. Reke ndĩmwandĩkĩre o rĩu. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũ search Mũrata wa Ngai kũrĩa Uasin Gishu County, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nawe no njetereire riboti yaku ũnjĩre kũrĩa mũkinyĩte nĩgetha tũthiĩ na mbere andũ nĩgetha tũkinyie kiugo kĩa Ngai gĩkĩ ũrĩa Ngai witũ arenda. Na Ngai nĩ egũtũteithia mũno. Na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Onakorwo e toro nĩ egũkĩra. Akĩendaga na atekwenda. Nawe ũrore kana wĩna mũrata. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ anyita message. Arĩ my manager kũrĩa cooperative na ndũkaneke mũndũ ũru tondũ abutwo wĩra nĩ niĩ ndokire ngĩmwandĩka. Arĩ my boss. Na no hakinyire handũ ngĩandĩka nginya manager witũ wa general manager wĩra-inĩ wa sacco ya kanitha Theophilus Church Sacco Cooperative. Nĩ njega tondũ nĩ atuĩkire consultant mwega na akĩmĩ manage wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ aingĩ aitũ matirĩ maigua nĩ tũrĩ sacco, nĩ tũrĩ sacco, no ĩkĩgeria kũgũithio ndarega gũthura andũ amwe, na niĩ ngĩrũgama ta mũthuri. Ngĩkĩona ndũngĩgĩtũrĩtĩrĩria andũ amwe kũndũ guothe, gũkũ mathũkie, gũkũ mathũkie, gũkũ mathũkie. Na Ngai witũ no mwĩhokeku. Luo nayo nĩ njega na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũka wega. Ndamĩhingũrĩte ya church members only, but now kũringana na ũrĩa kũhana na mũrutĩre wa wĩra nĩ kũhingũrĩrwo andũ othe. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Kĩoneki kĩarĩ kĩnene na nĩ kĩnene na gĩtiĩhũahũa na gĩtiĩtithia. Ũguo no gĩgũthiĩ na mbere. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ekũhotithia. Ũhoro wa sacco wĩ on mũno na nĩguo tũraharĩrĩria na timu yakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Yambire gũtiranio no nĩ ndamĩkire sure nĩ ndacokia mbeca ciothe iria ndoete cia andũ na mũndũ ndĩ na thirĩ wake oige. Na hau nĩho andũ metigĩrĩire makĩona hĩ nanga ũyũ mũthuri ndarĩ itherũ. Ndametire mũcemanio matoĩ nĩkĩ mareka. Ngĩmera ndihota gũtongoria sacco ĩno andũ aya me haha. Ambai mũhe time nginya rĩrĩa ngahota gũthengia ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania. Na ihinda nĩ ikinyu na nĩ muonete ũrĩa ndamwĩrire nĩguo. Na mbeca cianyu ci haha we warutĩte kĩna na ũhoro ũcio ũgĩthira. Ndirĩ ciringi ya mũndũ ndĩ nayo. Bwana asifiwe sana no anga ĩrĩa ũngombeire ĩrĩa ũnjĩrĩte nĩ ũkũngombera nĩyo tũtikĩarĩtie nawe ithuerĩ ka tũkĩarĩtie na andũ othe. Ĩyo rĩu nĩ ũkũnyanĩka nĩ tondũ wayo na nĩwe ũngombeire ũkĩendaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra ũyũ nĩ mũritũ ariũ na arĩ ithe witũ na nĩ wĩra mwega tondũ nĩguo Ngai witũ ahete wa gũcokanĩrĩria kĩrĩndĩ na kĩrĩndĩ kĩ hinya. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe, na nĩ egwĩka wega. Bwana asifiwe sana. Ũcio mũthuri ndamwĩtĩte nĩ tondũ wa sacco, tondũ nĩwe wamanĩnjaga mwena-inĩ wa finance kũrĩa Teleport Sacco Cooperative, na nĩ twarutĩte wĩra nake mĩaka mĩingĩ mũno. Ũguo nĩ ndamenyaga nĩ mũndũ mwĩhokeku. Na nĩ mũkalenjin mwĩhokeku, mũndũ ũtangĩrĩa ciringi yene. Tiga nĩ mũrimũ, na mũrimũ ndũkĩrĩ njamba, na nĩ twakĩhoire na Ngai akĩmũhonia. Rĩu nĩ mwega. Na agĩkwo operation ya mũtwe na ĩgĩthiĩ through wega. Na hĩndĩ ĩyo arekwo operation ya mũtwe kana gake nako nĩ kahĩtũka class 8. Hii. Ngĩmwĩra ndũkamake, wehonagia ironda na ithuĩ tũthomithagie ciana. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Ngai matu-inĩ wonaga mawĩra marĩa tũrutĩte. Na Ngai nĩ aroraga motive na ndanamwĩra ũrĩa wĩnaguo thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku ũgĩka ũndũ o wothe. Andũ aya nĩ a Ngai, nĩ matige kũnyarirwo. Andũ aya nĩ a Ngai, nĩ maheo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ matige kwĩgũthĩrwo gĩthũri. Ũregũthĩra mũndũ mũgima gĩthũri? Mũndũ ũkĩte agũthikĩrĩrie kĩhunjio. Ũyũ rĩu ũkĩte haha ũyũ. Ũyũ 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 ũretwo Rachel Nyutu na Margaret Wangari. Aya andũ a Ngai, ũmegũthĩre gĩthũri. Me haha na ũndũ wa favor ya Ngai. No nginya nyitĩrĩre ngoro ĩno ndigĩrĩre nĩ yakinya. Na to kĩroho, nginya gũtonga ndigĩrĩre nĩ mwatonga inyuĩ. Ũkũrũ-inĩ wanyu mũgaikara wega. Bwana asifiwe sana. So, ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na ndirĩ riboti ndĩ ndĩrona ona haha screen-inĩ ya Uasin Gishu County na korwo nĩ ngũririkanĩte nĩ ingĩgũtũmĩire andũ aingĩ, no nĩ njũĩ ĩ igũrũ mũno. Ĩno ĩno ĩ igũrũ nĩ ya Ngai. Ũguo wetũmĩra mũndũ ũrĩa ũĩ wĩ Eldoret nĩgetha ũmwĩre a search Mũrata wa Ngai TV mwena-inĩ wa Pang. Ndĩrathiĩ ndĩcitukanĩtie ũguo tondũ gwĩ kũrĩa Pang ĩnyitaga wega na nĩndĩretĩkia nĩtũrathiũrũrũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na program citũ no tũrabanga wega mũrata wa Ngai nĩgetha ikorwo Bwana asifiwe sana. Maũndũ mothe nĩ megũka wega. Reke ndore inbox, njĩtĩkĩrie tu hanini. Ndona inbox kwĩna message, yes, ĩni. Ũyũ aranjĩra aingĩra amĩonete. Ndaingĩra nguonete Bishop nĩ ndakena. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime mũno. Aroigire handũ hetagwo gaka karĩtwa nĩ gegũthomeka. Aroigire Uasin Gishu County. Karĩtwa gaka ndanarĩkia wega, no Ngai nĩ mwega. Ĩgwetagwo Mama Kim. Ũyũ nake aranjĩra nĩ aigua, nĩ ekwĩra andũ ao. No wĩ gũkũ Nairobi. Mere o rĩu mokĩrie toro, ũmere mũrata nĩ amakorire o harĩa marĩ. Mũrata wa Ngai aramũcerera kũu. Bwana asifiwe sana. Ta mokĩrie toro na wamokĩria ũnjĩre. Na makũria ũmere nĩ Bishop woiga mokĩrio. Makomire tene ũguo tũtaingĩrĩte nĩkĩ? Nĩ haya mwendete toro ũũ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ aroiga ndĩ Limuru no my brother na my sister me Uasin Gishu County nĩ ngũmera. Mere thaa ici. Ũyũ aranjĩra ndĩ thimũ-inĩ no ndorete ndĩ matatũ-inĩ ndĩ North Rift-inĩ ndorete Uasin Gishu County. Oh, wagĩkinya nĩ ũgũthiĩ ũrore. Aranjĩrorera thimũ-inĩ. Ngai amũrathime. Nĩ wakĩona tũtinaga andũ maigana ũna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndĩ Mombasa no nĩ ngwĩra my dad erorere mũrata wa Ngai tondũ nĩ akwendete. Ĩĩ nĩ waigua nginya mũthuri ũcio nĩ anyendete. Anyendete ũguo bure bure bure. Amen, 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 amen. Atĩ nĩ oragia Theophilus yathire kũ. Kũrĩ na mwĩhoko ndirona mũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ andũ acio mamenyithia nĩ mekwĩra andũ ao Ngai amũrathime. Na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na tũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũka wega. Nĩ gũtangathwo wega kuma rũciũ nĩgetha tũmenye ĩranyita nginya kũ na tũheo map ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ a Uasin Gishu County ndĩ kũu njũkĩte kũmwĩra Jesu nĩ mwathani. Mathaa marĩa ngũheo nĩ management ya Mũrata wa Ngai TV, tondũ mũthuri mũgĩ ndaikagia mbũgũ ciothe kĩondo kĩmwe. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na gũtũ gwa kũigua kĩigue. Wahota gũikia kĩondo kĩmwe wĩrwo kĩondo gĩkĩ twambĩte nawe kana twambĩrĩirie nawe. Kũgĩe mbara. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Twĩ hamwe andũ a Ngai. Nĩ twanyitanĩra. Na mũrĩ athaka. Ndarora ũguo nĩ ndona mũrĩ athaka, mũtirĩ andũ a coni inyuĩ, mũrĩ andũ a Mwathani. Hallelujah. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega, na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũrathima o harĩa mũndũ arĩ. Na wĩra-inĩ ũrĩa ũraruta Ngai akuonekanĩre thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũcio. Gĩikaro kĩu gĩ gĩaku nĩ kĩrathime na nĩ kĩende nĩ Ngai, o hau ũrĩ ũgĩe na hinya wa Mwathani. Ndũkae kũrakara, onakorwo watinda wĩ mũrakaru rakarũka, tondũ gĩthirĩ nĩokire. Mwathani arogocwo. Ĩ ũcio gĩthirĩ hau TV-inĩ yaku. Na niĩ-rĩ, ngũkũhe ũhoro wa gũgwĩkĩra hinya? Ngũhe ũhoro wa gũtheria meciria maku? Ngũhe ũhoro wa gũthugunda gũtũma ngoro ĩyo yaku ĩthere? Ngwĩrĩre muoyo wa gũtũũra na ngwĩre Jesu nĩ akwendete? Amba ũtige kũrakarĩra mũthuri ũcio mũhe tũirio nĩgetha ũhote gũthikĩrĩria. Amba ũtige kũrakarĩra mũtumia ũcio Mũhe peace of mind. Amba ũtige kũrakarĩra ciana icio ciĩ hau. Amba ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Ambai mũtige kũrakaranĩra mũthuri na mũtumia, ta roranai mũcimairanĩre, mũcoke mũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ũreciria rũthũro rũtikũgiria andũ mone Ngai? Ũreciria kũmenana gũtigũtũma andũ maikio jehanamu? Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũtararanĩria hau. Mũtiraranĩria, mũrĩthio bedroom ĩmwe, bafu nĩ ĩmwe, kĩoro nĩ kĩmwe, mũtiaranĩrie. Na muge Jesu nĩ amwendete. Arĩa makĩrĩ na athuri na atumia. Nawe wĩ Mansuru rĩ, Ũkĩre ngoro yaku, ngoro yakwa horera na weterere Jesu. Ũthiĩ na mbere na gũgĩeterera Mwathani. Ũinĩre ngoro yaku no mĩre ĩkũhe ĩiganĩre na ĩkindĩrie. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sarah rora TV ĩno nĩ ĩrahora. Nĩgetha ũ press any button wĩ hau ũrĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai matitũraga makuĩte marakara, na mũndũ wa Ngai ndatindaga, ndũgakome na marakara, ona nĩ ũru angĩkorwo nĩ ũthũithĩtie marakara riũa. Marakara matithũithagio riũa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na nĩ arĩ ũtugi mũnene. Ũhoro ũyũ mũrona tũgĩthoma haha, nĩ ũhoro mũritũ, na nĩ ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ, na nĩ ndĩmũthomithĩtie mabuku maigana ũna, ngamũthomithia ũhoro wa kũguũrĩrio, na ngamũguũrĩria, ngamũthomithia ũhoro wa ibuku rĩa Danieli, na rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũka wega. Oh, nĩ ndona my friend haha akĩndũmĩra kuma kũrĩa Dubai, gwĩtwo Joyce, my friend. Ngai akũrathime nĩ ndona. Tũmĩra andũ anyu a Eldoret na Murang'a na kũrĩa kũngĩ. Ũmere nĩ ũnjĩroragĩra. Na ũmere ndũthũire. Tondũ nĩguo ũkĩnjĩraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ĩni, matũmĩre othe. Andũ nĩ matũmĩrwo link. Ah, ũhoro ũrĩa ndĩmũhete nĩ ũhoro mwega wĩna Ngai mũnene. Na ĩni nĩ wega Susan mũkuhĩ wĩre ngoro yaku ĩhorere na yeterere Jesu. Sarah Wanja inĩra ngoro yaku. Ngoro yakwa horera na weterere Jesu. Mĩrĩgĩtũ. Ĩra andũ a nakũu na Rumoro na kũu ũguo. Ngoro yakwa horera na weterere Jesu. One. Nĩ ngwĩciragia kũmũcokia thĩinĩ wa Ezekieli ithano, nĩgetha andũ matikahane ta mariganĩirwo nĩ kĩrĩa tũrathomera na kĩrĩa tũrathoma. Na ndĩmwĩre mwena-inĩ wa kanitha, ndamathia nĩ ĩhandĩte. Mũmena Kristo nĩ mũrutĩre wĩra na nĩ mũrũgamu mwena-inĩ wa kanitha. Na ũigue na ũnyite. Nĩ ndamwĩrĩte thirikari ya thĩ nĩ ĩkũnyitana na kanitha. Na nĩgetha kanitha ũtuĩke ũmwe, thirikari ĩtuĩke ĩmwe, ciringi ĩhane ta ĩngĩtuĩka ĩmwe, na process ĩyo ngwĩre nĩ yambĩrĩirie. Mũtikone gũka kwa Mwathani Jesu Kristo ta gwĩ kũraihu. Morathi mothe nĩ mahingu. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania. He hĩndĩ andũ moimagarire, atũmwo makiumagara 70, kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩthiĩ makĩruta wĩra. Na makĩonana nĩ ma ti itherũ wĩra ũrĩa tũrutĩte nĩ mwega. Na wĩra ũrĩa tũrutĩte nĩ mũthaka. Na ndakwĩra nginya ona arwaru nĩ mahonete, nĩ meganĩte nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na nĩho tũrĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩho tũrĩ. Makĩhũndũka makenete mũno na gĩkeno kĩnene mũno. Magĩthiĩ magĩkora Mwathi Jesu makĩmwĩra, Ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesu akĩmarũthĩrĩria akĩmaka, akĩmera tigai gũkena, tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ. No ĩndĩ kenai. Bwana asifiwe sana. Na atanakinya hau rĩ, akĩmera maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩ ndona Caitani ahiũka ta rũheni. Haha nĩho ndĩrenda twĩcirie ũhoro waho. Atĩ ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩmera tigai gũkena nĩ tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩakwa. Tondũ niĩ ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Akĩrĩkĩrĩria akĩmera no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. No twĩgũthe gĩthũri nĩ tũhunjĩtie. No ndĩgũthe gĩthũri nĩ hunjĩtie mĩaka mĩingĩ. Na nĩngeretie ariũ na aarĩ a Ithe witũ o ũrĩa ingĩhota gũkinyĩria andũ ndũmĩrĩri thĩ ĩno ya Ngai, ti Kenya tu. Na no ndĩrageria na no ndĩragiginyana. Na gĩkeno gĩakwa nĩ andũ othe maigue kiugo kĩa Ngai na maigue mũgambo wa Ngai. No rĩrĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ ũhunjĩtie na nĩ ũthiũrũrũkĩte na nĩ wathĩkĩte. Nĩ njũĩ ona ona hena indo ciaku thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ona wĩra ũyũ naguo wana ũ support. Nĩ ũnyitĩrĩire Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ ũnyitĩrĩire mũrata wa Ngai TV. Nĩ ũnyitĩrĩire Theophilus Church. Ona nĩ ũmĩhoeire mũno na nĩ wĩkĩte maũndũ mega. No ta wĩĩte na hau ũguo kamũcemanio. Ũrie kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Wĩho ũthamaki-inĩ wa Ngai. Wĩho ũtugi-inĩ wa Ngai. Nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩkorwo gĩ kĩa bata ona ũngĩgwatĩra ũtonga wothe wa thĩ ĩno na ũrwo nĩ muoyo? Nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩkorwo gĩ kĩa bata? Nĩ atĩa ũngĩ ũguo ũngĩona wĩ wa bata mũtũrĩre-inĩ? Rĩu nĩ mbeca irĩkũ irakũgarũra? Nĩ maciringi marĩkũ marakũgarũra? Nĩ ndora irĩkũ irakũgarũra? Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma wĩtĩe? Ndũkae kũriganĩrwo nĩ tũrabatara kũmenya na nĩ tũrabatara kũririkanio atĩ marĩtwa maitũ nĩ marabatarania ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Jesu akĩmera kenai nĩ gũkorwo marĩtwa manyu nĩ mandĩke. Acio magĩkonfamĩrwo, acio nĩ makonfamĩirwo tondũ nĩ maiguire mũgambo wa Jesu mũrĩithi. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkuona watho wa makanitha ũrĩa mekũgarũrwo, tondũ Ndamathia nĩ nengeretwo gĩtĩ kĩa Ũkristiano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Tigai kũrũmĩrĩra ahunjia, tigai kũrũmĩrĩra baba wanyu mũtheru, tigai kũrũmĩrĩra mabatha manyu, tigai kũrũmĩrĩra mabishofu manyu, tigai kũrũmĩrĩra mareverendi manyu na mapasta na maaposto. Rũmĩrĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, tiga kũnũmĩrĩra niĩ, tiga kũnũmĩrĩra niĩ, rũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũthamaki wa Ndamathia nĩguo ũratawara kanitha. Mũmena Kristo, Antichrist, nĩwe wĩna mũthĩgi wa kanitha. Na nĩ tũthomete maandĩko na ngĩmwĩra ona athamaki othe a thĩ nĩ mũrĩmamenyaga na mĩkĩre yao ya maũndũ. Nĩ mũrĩtaũkagwo mũthamaki witũ nĩ wa Ngai ĩrĩkũ, nĩ wa mwena ũrĩkũ. Ndũrĩbataraga gũtinda ũkĩrutĩrwo ũira na kwĩrwo Ngai aroiga. Nĩ maũndũ ũrabatara kuona na maitho. Mĩrango ĩtano ĩrĩa yahingũrirwo kũrĩa Vatican City, wahingũrirwo nginya mũrango wa Lucifer. Na kũu gũtiramakania, koguo na ndirĩ thĩinĩ wakuo niĩ. Ta thare ngoro ĩno, tondũ mũmena Kristo nĩoete mũthĩgi wa kanitha. Niĩ ndakwĩra ũguo ũgakunya mahiga na ũkaihũria. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ ekũndeithia, nĩ tũgũthoma ũhoro wa hĩa cigana ũna. Na Ngai ekũndeithia tũthome ũhoro wa hĩa igĩrĩ cia kanitha na cia ũthamaki. Nĩgetha ũmenye harĩa ũthamaki ũkinyĩte na harĩa ũthamaki wa kanitha ũkinyĩte. Na nĩgetha ũtaũkwo na wĩmenye mahinda marĩa tũrĩ. Tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmathia ũthiũ wa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmathia ũthamaki wa ũthingu na ũtheru. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmathia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Na kwĩ maũndũ megũcenjia. Mbegũ ciahandwo, nĩ kũrĩ irio cia mĩeri ĩtatũ. Mboco ndiũĩ ithiaga mĩeri ĩigana ta njĩrai. Waru ndiũĩ ithiaga mĩeri ĩigana. Bwana asifiwe sana. Na nĩ twakorwo twaheo maandĩko macio nĩ my sister haha Lois Mwĩhaki, Luka 10:17. Na nĩ tũkũmarora. Mũthĩgi ũrĩa ũnengeranĩtwo wa ũrĩithi kũrĩa Vatican, etererai thutha wa mĩeri ĩtatũ muone kĩrĩa gĩkũmera. Luka ĩna kwa andũ a Ngai, ĩna gũkũ. Wanjĩra nĩ Luka 10:17. Etererai maciaro. 17 ĩkũ ĩno haha maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nao andũ acio mĩrongo mũgwanja makĩhũndũka makenete makiuga atĩrĩ mwathani ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku. Luka chapter 10 verse 17. Luke chapter number 10 verse 17. Nao andũ acio mĩrongo mũgwanja makĩhũndũka makenete makiuga atĩrĩ mwathani ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku. Ugai ameni. Nake akĩmera atĩrĩ, haleluya, nĩ nyonete Caitani akĩgwata rũheni rumĩte igũrũ. Nĩ nyonete Caitani akĩgwata rũheni rumĩte igũrũ. Na ngwĩciria nĩ mũkwandĩkĩrwo, Sarah nĩ ekwandĩkĩra andũ aya kĩrĩa ibuku rĩu. Atĩ nĩ nyonete Caitani akĩgwata rũheni rumĩte igũrũ. Atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmũheete wathani nĩgetha mũkinyangagĩrĩrie nyamũ cia thĩ o na tũng'aurũ, o na ngamũhe wathani ũkĩrĩte hinya wothe wa thũ itũ. Haleluya. Na gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũũru ona atĩa. Ĩndĩ tigagai gũkena nĩ ũndũ ngoma nĩ ciathĩkaga nĩ inyuĩ, no mũkenage nĩ ũndũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo o igũrũ. Aya makonfamĩirwo hau. Aya rĩ, aya nĩ andũ arathime. Aya makonfamĩirwo hau. Atĩ tigai gũkena nĩ tondũ ngoma nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ. Tigai gũkena nĩ tondũ caitani nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ. No mũkenage nĩ ũndũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo o igũrũ. Na rĩkorwo twarĩ haha andũ a Ngai twandĩkĩrwo marĩtwa maitũ tũkonfamĩrwo nĩ Jesu Kristo. Aya ũhoro wao nĩ mũthiru. Ithuĩ ũhoro ũrĩa ũtigarĩte nĩ witũ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Marĩtwa manyu ariũ na arĩ ithe witũ nĩ mandĩkĩtwo muoyo-inĩ wa tene na tene. Ta tiga kwandĩka list ya rĩrĩa wahonokire. Ta tiga kwandĩka list ya rĩrĩa wĩhingaga kerĩ kiumia. Ta tiga kwandĩka list ya ũrĩa ũrutaga icunjĩ cia ikũmi na ũrĩa ũrutaga first fruit. Ngai nĩ atũteithie. Ona ũkĩandĩka list ya mawega ta andĩka list ya maheni. Niĩ nĩndĩreranĩire first fruit na ndiarutire. Niĩ nĩndĩreranĩire gĩcunjĩ gĩa ikũmi na ndiarutire. Niĩ nĩndĩreranĩire ũndũ mũna na ndiekire. Ũcoke ũke mwena wa mawega. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkene, tũcanjamũke, angĩkorwo marĩtwa maitũ nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndakwĩra mboco, irio cia mĩeri ĩtatũ nĩ ihandagwo na ikarĩo. Nĩ gũkoragwo na waru ihandagwo cia mĩeri ĩtatũ. No kũrĩ mbembe cia gatumani ihandagwo cia mĩeri ĩtatũ na nĩ kũrĩ cia mĩeri ĩtandatũ. Ta rĩu niĩ iria handaga nĩ cia mĩeri ĩtandatũ. Bwana asifiwe sana. No maya mothe makoragwo marĩ magetha ma mũrĩmi ũmwe. Ndakwĩra mũthĩgi wa ndamathia nĩ mũhande. Na ndũkanetigĩre ũkĩaria ũndũ ũrĩa wĩna confidence naguo. Bwana asifiwe sana. Rĩu twetereire mũthĩgi wa ũthamaki. No nĩgetha ũthamaki wonekane, nĩho ndĩrakwĩrire. Isaia akĩaria akiuga nĩ kĩeha ndaiguire. Nĩ kĩmako kĩnene kĩanyitire. Nĩ kĩinaino kĩnene ndainainire. Ti kĩinaino, nĩ kũinaina kũnene ndainainire. Ngwatĩtwo nĩ kĩeha ndaririkana werũ kĩanda-inĩ kĩa Magedoni, mbara ĩrĩa yarĩ kuo, gũcaca kũrĩa mbara yacacĩte. Thĩ yothe mothamaki mothe nĩ mambĩrĩirie kũmemania tondũ wa hĩa iria twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ kũrĩ mabũrũri mekũnyitana na marĩa mangĩ na kũrĩ matekũnyitana na marĩa mangĩ. Bwana asifiwe sana. Na ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Bũrũri wa Kenya nĩguo wĩna kĩgongona kĩa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ gĩ gũkũ. Ũyũ nĩ mũhiki ũgũkorwo agĩtharanwo nĩ mĩena yothe. Kehũthĩre kiugo gĩkĩ, nĩ mũhiki mũthaka. No nĩ mũhiki wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩa Ngai tiga kĩrathatio na nĩkĩo kĩrageria gũthahio na thakame ĩno ũrona ĩgĩitangwo ya andũ matarĩ ũndũ mekĩte, ya anake gũtarĩ ũndũ mekĩte, ya airĩtu gũtarĩ ũndũ mekĩte, nĩgetha kĩgongona kĩu kĩrorwo kana nĩ gĩgũthaha. Nĩ ndamũtarĩirie na ngĩmwĩra mweri wena December nĩ kwaharĩrio iruga rĩa gũka anene gũcrownwo. Nĩ kĩgongona kĩa Freemasons. Na ngĩmwĩra tũrũgame na tũhoe na tũrege iruga rĩu, tondũ nĩ ta rĩrĩa rĩa kwambararithia mũhianano wa Nebukadinezaru, na tũkaomba. Na ngĩmwĩra nĩ macenjia. Moiga nĩ mweri wena. Ngĩmwĩra ona hĩndĩ ĩyo mweri wena nĩ kũng'aũra tũkũng'aũra mothamaki mao. Nĩ mũronire magĩconorwo mũthenya barigici. Na nĩ ndamwĩrire caitani ndarĩ nginya mbeca cia kũrĩha rent. Caitani nĩ muongo. We wĩ mũtongu gwĩ caitani tondũ we wĩ kwa baba wanyu. Ngĩmwĩra itu nĩ rĩehiũria na ndiũĩ kana nĩ mũtwaranaga naniĩ. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire ũhoro wa kũnyitaga na ũhoro wa kwaga kũriganĩrwo. Itu nĩ rĩehiũria, gwatuĩka nĩ tũgũkorwo tũriganĩirwo, na nĩ Ngai ũraria na mũgambo mũnene. Nĩ Ngai ũraria na mũgambo mũnene. Gwatuĩka nĩ mweri wena, nĩ ũrakĩonire ũrĩa kũraikarire. Ngĩmwĩra tũgwĩtĩkia Ngai atĩ ona hĩndĩ ĩyo mweri wena gũtirĩ ũndũ ũgekĩka. Na ngĩmwĩra nĩ njũkĩte kinyume na kĩgongona kĩa Freemasons na nyũmba cia members only. Bwana asifiwe sana. Na ti gwathwo nĩ mũndũ, nĩ gwathwo nĩ igũrũ. Rĩu ndĩrarĩria ngoro yaku na meciria maku. Ũmenye kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ũmenyo na ũtugi wa Ngai irokorwo irĩ igũrũ rĩaku. Wega waku ũroigana. Wega wa Ngai ũrokũigana. We mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ. Ndamathia kana mũmena Kristo ndaroimaga kũrĩ athamaki a thĩ, aroimaga kũrĩ kanitha. Ngai nĩ atũteithie na mwarahũke. Danieli akĩaria akiuga, when you see, atĩ rĩrĩa ũkona abomination that causes desolations, andũ arĩa magakorwo me thĩinĩ wa nyũmba igũrũ matikanaikũrũke. Nĩ hĩndĩ kĩrĩa gĩ thahu gĩkũrũgama, na nĩ kĩrũgamĩte. Etererai maciaro, na ndikũmwĩra ũrĩa mũgĩkũyũ eraga mũndũ atĩ kĩrĩa gĩgũciarwo muongithie, tũtikuongithia, tũtirĩ na nyondo cia kuongithia caitani. Tũtikũhũthĩra thimo cia gĩkũyũ this time round. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ mũgũkĩona kĩrĩa gĩgũciarwo nĩ mũkuongithia, tũtikuongithia. Nĩ mwaigua caitani, tũtikuongithia. Hatuna hiyo matiti ya kunyonyesha mashetani na madevo. Ici ciakwa na itingiuma iria. Tondũ cia arũme na itikiumaga. Bwana asifiwe sana. Ona icio ciaku ndũgaciongithie caitani. Ihinda nĩ ithiru rĩa itherũ. Ndĩrerire Ngai hotithia na ũndeithie kwĩrutanĩria mũno. Na ũheane indo cia gũtũma kiugo gĩkĩ ndĩraria gĩkinyĩre andũ aingĩ. Na inyuĩ mũgerie gũgĩ-share na mĩena yothe na yumaga rũhuho. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kĩrageria kũrangĩrĩrio, nĩkĩo kĩrageria kũhakwo gĩko. Ti gĩthiri ũngĩgeria kũhakwo gĩko, nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arandeithirie ũndũ ũramakia. Atĩ andũ arĩa mehokeirwo na andũ arĩa matũmirwo, hĩ, mathire makĩrĩa na makĩnyua makĩriganĩrwo nĩ gũtũmwo matũmĩtwo. Ũndũ ũcio nĩ ũrangenirie mũno na ũranyinainia. No ona ng'ania ĩ, nĩ ndamwĩtĩte. Ngĩmũtũma mabũrũri ma na nja, ngĩhingũra mũrango. Agĩthiĩ kũiga atumia na kũu. Agĩthiĩ gwĩka maũndũ marĩa itamwĩrĩte eke. Nĩwona ng'ania, nĩndamwĩtĩte. Ndĩrareheirwo nginya ahunjia makuire. Ũyũ akuire nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. Akuire premature death. Ũhoro ũkoretwo wĩ mũritũ mũno. Nĩndamwĩrĩte na ngĩmwĩra njĩra ĩrĩa ekũgerera. Ategirwo na irio cia rwĩga rũmwe. Agĩtegwo na nguo cia kwĩhumba. Hĩ, nginya ndĩrathiĩ wardrobe-inĩ yakwa kũrora kana he nguo ciene njokie. Mwathani arogocwo. Ndĩrakora hatirĩ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ũndũ mũritũ mũno. Na ũndũ wĩkĩrĩte meciria maya makwa ũhoro wa gũteng'era ta thaa. Ndĩrera Ngai nĩkĩo wanjeheririe tama-inĩ ya mbeca. Tama-inĩ ya indo ciene. Na kwaga kũinamĩrĩra dollar na euro na Kenya shillings, Uganda shillings, ndingĩcinamĩrĩra. Ndũgaikare hau wetereire ngũinamĩrĩre. Ũũ. Ngũinamĩrĩra rĩtwa rĩrĩ. Rĩkanjonora. Tumanĩte thutha hamwe na inyuĩ tondũ nĩ tũtuĩte matua. Twainamĩrĩire Ngai wa Isiraeli ĩ, akĩaga gũtũteithia. Nĩ tũkarutaga ũira ũcio. No ithuĩ tũtikũruta ũira ũcio. Twainamĩrĩire Ngai wa Isiraeli na tũgĩtĩkia Ngai, agĩtuma thutha. Akiuma matua ma andũ ake thutha. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio ndĩramwĩra nĩ mamwe ma marĩa twarĩtie nawe na tũkamathoma mũno na magakorwo marĩ kĩguni. Na akorwo ndũmaiguĩte uge ndũmaiguĩte. Akorwo ndũmoĩ uge ndũmoĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngarũgama ngamwĩra andũ a Ngai ĩ, ta reke ngwĩre, rĩrĩa Ngai andeithirie mĩrimũ nĩ yekĩrwo tũbakũri-inĩ twa ciana. Ciana icio mĩrimũ ĩragaĩrwo makanitha-inĩ. Ĩragaĩrwo mathukuru-inĩ. Ũgakoraga mwana wa mĩaka ikũmi ararwara mũrimũ warwaragwo nĩ guka akũrũ tene. Ta rĩu ndĩrareheirwo kamwana ka mĩaka 18 ũkarigwo atĩrĩrĩ, cancer ya private part yoima kũ? Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ mũkwarahũka. Bwana asifiwe sana. Ta rekei twarie ta andũ me ndũgũ. Mwanake wa mĩaka 23 na rĩ, cancer ya private part rĩ, yoima kũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ Caitani nĩ ehĩtĩte. Mathĩna marĩa me kwanyu mũciĩ macokanĩrĩrio mahande kĩgongona-inĩ. Kuua ruo rwa nyũmba ya thoguo, kuua ruo rwa nyũmba ya nyũkwa. Wone kwĩ maũndũ mekuo matarĩ ma kawaida. Nĩ ndeheirwo twana twa mĩthemba mĩingĩ. He kamwe nako gathiaga gwĩka kĩgeranio gakagwa, gakarwara. Kangĩ nako gagathiĩ, hii. Ndĩrareheirwo riboti ĩmwe nĩ mũciari ũmwe. Ciana ciake cingĩraga form one ihĩtũkĩte wega mũno. No matiĩkaga kĩgeranio kĩa form four. Makinyaga form four ĩyo third term makaingatwo, ciana ithatũ. Hilo silo jambo la kawaida. Na marwaraga biũ. Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Rekei marĩtwa maitũ makorwo mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ndĩmũhete wathani. Ĩ nĩũĩ nĩ ũhetwo wathani wa gũkinyangagĩrĩria ndamathia? Atĩ nĩ ndĩmũhete wathani nĩgetha mũkinyangagĩrĩrie nyamũ cia thĩ o na tũng'aurũ, na ngamũhe wathani ũkĩrĩte hinya wothe wa thũ itũ. Twĩna hinya mũnene mũno ũkĩrĩte wa thũ itũ, na thũ itũ nĩ Caitani. Na gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũru ona atĩa. Gũtirĩ kĩndũ gĩgũtwĩhia. Ariũ na arĩ ithe witũ, tigai gwĩtigĩra. Rũgamai na raini ĩno ya 19. Atĩ nĩ ndĩmũhete wathani nĩgetha mũkinyangagĩrĩrie nyamũ cia thĩ, tondũ nĩcio iragia andũ. Andũ matũra marotaga na manyoka. Nĩ roho wa wara, nĩ roho. Kanyangĩrĩria roho ũcio wa kũrota na manyoka. Andũ matũrĩte marotete na ma spiritual wife na ma spiritual husband. Ũcio nĩ roho wa nyoka kuma kusimu. Nĩ roho wa ndamathia ũkinyangĩrĩrie thĩ. Andũ matũrĩte marotete iroto cia gũcoka na thutha. Kũrota wĩ primary kũrĩa wathomaga. Nĩ twaregana na maroho ma igeranio cia mathĩna. Ndeheirwo kĩroto kĩmwe kĩa mũnene ũmwe. Na nĩ niĩ ndĩmũkorire handũ ngĩikũrũka arũgamĩte. Ngai wakwa nĩ Ngai. Hei, wĩtigĩre Ngai. Nderwo nĩ wona ũyũ. Ataimanĩte na kairĩtu gaka ga standard three. Ndonio kairĩtu ndareherwo ũthiũ ndakamenya. Nderwo mũthiro wake nĩ kairĩtu gaka. Na nderwo ndegũ survive. Nderwo ũyũ ndegũ survive mũnene. He hĩndĩ ndarĩirio na Nairobi County na maũndũ marĩa mothe ona arĩa othe nderirwo ũyũ nĩ egũthenga ũyũ nĩ egũthenga nĩ mathengire. Na nĩ harĩ ũmwe wao ndageretie gũkinyĩra ndĩmwĩre erirĩra mwathani kĩnjĩra ihinda rĩa kũhonoka ti ikinyu. No thĩna woka nĩ ahũrire thimũ akĩnjĩra mũtungatĩri mwathani arogocwo. Ngavana ũmwe. Mwathani arogocwo. He kaũndũ wanjĩrĩte. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Atĩ nĩ ndĩmũhete wathani. Kiugo kĩu kĩna hinya thaa ici rekei ndĩmwĩre. Kĩna ũritũ wakĩo, ti kiugo gĩa itherũ. Nĩ kiugo gĩa gwĩkĩrana hinya rũgendo-inĩ, atĩ nĩndĩmũheete wathani, nĩ getha mũkinyangagĩrĩrie nyamũ cia thĩ, o na tũng'aurũ. Nĩkĩo wonaga niĩ itekũmaka tondũ hinya ndĩ naguo, na wathani nĩnegeretwo nĩ Baba. Wathani ũrĩa ndĩ naguo, haleluya, ũheanĩirwo igũrũ. Atĩ nĩndĩmũheete wathani, nĩ getha mũkinyangagĩrĩrie nyamũ cia thĩ, o na tũng'aurũ, o na ngamũhe wathani ũkĩrĩte hinya wothe wa thũ iitũ, na gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũũru o na atĩa. Hau ugai ĩmeni, na muge ameni ya capital letter. Nĩmũĩ, aciari aingĩ aitũ makuire premature death, tondũ tũtioĩ. Tondũ nĩ makanyangĩrĩirio nĩ ũthamaki wa nduma, makĩrutwo magongona tũtoĩ, ma mĩrimũ na ma mĩthemba mĩingĩ. Ũngĩtara mĩaka ĩrĩa baba wanyu akuire nayo na mamu wanyu akuire nayo, na tata wanyu wa rũgongo na wa kĩanda, na makuire nĩ mũrimũ ũmwe, nginya ũkĩbatithio ũgĩtwo mũrimũ wa bamĩrĩ, nĩ igongona ciarũgamire. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũgama ũkinyangĩrĩrie ũthamaki ũyũ. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũgama ũkinyangĩrĩrie roho ũyũ wa thĩna wĩ kwanyu mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ tondũ kwanyu gũtionagwo ta ũngiumagara, ta ũngĩingĩra ndege umagare, atĩ nginya ũgĩthiĩ Kayole nĩ umagaragio nĩ nginya tata wanyu na cũcũ wanyu, na nĩ haha Kayole ũroimagario. Atĩ ng'ania witũ nĩ arathire Nairobi, tũramumagarĩtie ithuothe. Ohorwo mĩnyororo ya mathĩna na meciria mathũku ma mathĩna. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũhetwo hinya. We mũthuri ũyũ nĩ ũhetwo hinya. Tũtigũtorio nĩ mũmena Kristo. Tani ndiĩtĩkĩrĩte gũtorio nĩ mũmena Kristo. Nitasimama. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũrũgama na ndikũmakio nĩ matua marĩa megũtuo, ona matuĩrwo Rome, ona matuĩrwo Amerika, ona matuĩrwo UK, nĩ hetwo hinya na wathani wa gũkanyangĩrĩria. Ti gũkũ Kenya tu, ti haha Membũrĩ tu, gũkũ gwa Gĩthire wa Waithĩra na Nding'ũri, nĩ thĩ yothe. Have that in mind. Nĩ hetwo hinya na wathani wa gũkanyangĩrĩria ũthamaki wa Caitani thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Ndũkaiyũrwo nĩ roho wa guoya, wĩharĩrie. Na ndĩrakwĩrire ũkanyitaga na ũkarũmia na ũgetia memory, ndũkae kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa tũrarutana ihinda-inĩ, ndĩrarutana ihinda-inĩ rĩrĩ. Tondũ wendi wakwa nĩ ũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Wendi wakwa nĩ ũgatwarania na Ngai. Tondũ nĩ hetwo hinya na wathani wa gũkanyangĩrĩria. Kanyangĩrĩriai mothamaki marĩa manamuoha ma mĩhĩrĩga yanyu. Kanyangĩrĩriai mothamaki marĩa manamuoha atĩ mũtingiuma rebo-inĩ ĩno mũthiĩ rebo-inĩ ĩrĩa ĩngĩ. Kanyangĩrĩriai mothamaki macio mothe ma nduma. Na ndũngĩkinya rebo-inĩ ĩrĩa ndĩ. Heirwo kĩroto nĩ mũtumia na nĩ njũĩ e mĩtambo-inĩ kuma itũra rĩa Mũrang'a. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ nĩ moimbũraga. Ĩ nĩ ũmũthĩ kana nĩ ira, anga andũ a Mũrang'a nĩ maroka mũno. Kĩu nĩ kĩa ira. Aranjĩra kwĩ hĩndĩ athire kanitha-inĩ ũmwe, akiuga athiĩ gũcera, ũrĩa mũndũ agĩceraga kanitha. Akĩrwo gũkũ tikuo ngũkwĩrĩte ũke. Gũkũ tikuo ngũgũtũmĩte. Ngũgũtũmĩte Theophilus Church Njatha-inĩ. Na kũu nokuo ũrĩteithĩkĩra. Akĩra Ngai kũu ũranjĩra thiĩ-rĩ, nĩ wanyonirie kĩoneki-inĩ atĩ bishop ndangĩkinyĩrĩka. E kũndũ kũraihu mũno na security yake nĩ ũtheri. Nĩ kĩroto andĩkĩte mũno wega mũno. Na security yake ĩrĩa ĩkĩrĩirwo nĩ ũtheri. Na wathiĩ kũmũrora kũu ndingĩkinya, kũu ndĩronire ndingĩkinya, kethiĩ harĩa hakuhĩ. Bwana asifiwe sana. Na akĩgerera ruo-inĩ rwarĩ rũnene mũno. Na andũ aingĩ nĩ marĩirio mũno mũno. Ndiagĩte andũ ta ikũmi na marĩirio na ũhoro wa ũtheri. Ndĩrerwo njũke nguone, no kũrĩa ũrĩ wĩ kũraihu. Nyũmba ĩna ũtheri mũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ndũrakinyĩrĩka. Na rĩrĩa arokire ndamũrora ndĩrathekire nĩthekagĩrĩra andũ a Ngai rĩmwe anjũrie bishop athekerera nĩkĩ ndamwĩra nĩwe ũrangenia tondũ nĩ ũkũrũranga no wakindĩria nĩ ũkuohorwo. Ndĩramwĩra reke tũhoe. Tũrahoya. Aranjĩra nĩ ũguo. Ndamwĩra ũhoro waku nĩ wathira. Wakindĩria nĩ ũgũteithĩka. Bwana asifiwe sana. Tondũ harĩ ũrĩa Ngai arandeithirie. Atĩ aria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ tondũ ndarĩ na kaba ya kĩrathimo. Mwĩra mũndathimĩre nĩngũmũrathima. Bwana asifiwe sana. Na akararĩtie nĩ atumia arĩa me ngarari makararagia rũĩ atĩ rũtiratherera na gũkũ arakararia nginya Ngai arerwo ka Theophilus akoiga ĩhĩ kũu nĩ kũraihu na ndingĩona bĩa hey, mbeca icio nĩ nyingĩ tiga kũgiana na mũkũmbi ĩka ũrĩa tondũ andũ aingĩ nĩ mararĩrio mũno na njĩra ya iroto na cioneki ĩka ũrĩa Ngai agwathĩte ĩka ũrĩa Ngai agwathĩte wathwo ũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai nyitĩrĩra tiga gũtinda ũkĩbicana woiga nĩ ũgwĩka ĩka na wakorwo wĩna thirĩ ũkarĩha wa kanitha eherera mbara cia Ngai tondũ ĩcihota mwathani arogocwo nĩgetha ũheo magũrũ mena hinya wa kũhota gũkinyangĩrĩria ndamathia itirakinyangĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna thirĩ wa kĩgongona hau ũnyite ndũkarore ũritũ wa mwĩrĩ nĩ ũritũ wa ciĩko njega na ũritũ wa wĩtĩkio ti ũraihu na ũkuhĩ nĩ ciĩko njega cigũkinyangĩrĩria ndamathia nĩ ciĩko njega igũtũma caitani athĩke akweherere athiĩ Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũrĩa kũrĩ kana nĩ ũrĩa kũhana. Menyai ihinda nĩ ikinyu nginya thakame yaku ĩtue matua. Rwakara gaka gaku ka mũira gatue matua ma gũtungata Ngai. Tona kangĩkorwo no gakonorwo nĩ tondũ wa mwathani gakonorwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũririkane. Bwana asifiwe sana. Atĩ na gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũru na hakagĩa na mwĩhĩtwa gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũru ona atĩa. Haleluya. Angĩkorwo nĩ ndĩkĩhĩtĩirwo mwĩhĩtwa ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai rĩ, niĩ ngũgĩtigĩra kĩ? Ndĩretigĩra kĩ? Ta reke hũthĩre kiugo kĩhũthũ nĩgetha ũnyite. Nĩerũmire kĩni, ũrĩa mũndũ ĩrũmaga kĩni. Akoiga gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũru ona atĩa. Haiya, ũyũ ti ũhoro mũhũthũ. Na ũmenye nĩ kuororobia ndororobia ĩ, to thikũ igĩrĩ rĩ, andũ a Ngai maburũtĩte ta ndĩrahunjia na gĩthũngũ. No ũmũthĩ nĩ mũgeririe gũtaũra kiugo wega. Ngai amũrathime mũndũ wothe ũ participate ũhoro wa kiugo kĩrĩa tũrathomire ira. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyendaga kũmũtukanĩria ĩ, nĩgetha ndũgakĩritũhĩrwo mũno ũre kĩrathi, kana wambĩrĩrie gwĩthũa ta niĩ njuĩrĩ thire haha gatagatĩ. Ndũkonage ndaikara thĩ ũkamaka ũrĩa twamakaga tuona mwarimũ wa mathabu aingĩra kĩrathi. Bwana asifiwe sana. Niĩ anjirie anga subject ndanyitaga. Tarĩ o mũgĩ o ũguo tu we. Tarĩ o mũgĩ we o ũguo tu wa subject ciothe. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndirĩ ndoragĩra, ndirĩ ndehagĩrĩra. Na ndathomire ciothe we na ngĩkinyia harĩa ndagĩkinyirie. Hallelujah. Ta thikĩrĩria tũcokere Luka ikũmi tũthome raini ya 17, 18, 19 nginya 20. Tũthome tũnyitithanĩtie nĩ tondũ tũgĩthoma wathikĩrĩria wega na ũgĩthoma yaku nĩ ũgũtaũkwo wega nĩ ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete, makiuga atĩrĩ, Mwathani, o na ndaimono nĩciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku. Nake akĩmeera atĩrĩ, Nĩnyonete Caitani akĩgwata rũheni ruumĩte igũrũ. Haleluya! Atĩrĩrĩ, haha ũthikĩrĩrie mũno, haha ũthikĩrĩrie, na korwo no haha hatũmaga ndĩtĩe mũno, tondũ mati mũndũ ũngĩ ũrerwo nĩ niĩ. Ĩ haha hatirĩ mũndũ ũngĩ ũrerwo, haha hatirĩ mũndũ ũngĩ ũrerwo nĩwe. Ũndũ ũrĩa wĩ haha nĩ niĩ ndĩrerwo. Atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmũheete wathani nĩgetha mũkinyangagĩrĩrie nyamũ cia thĩ o na tũng'aurũ. O na ngamũhe wathani ũkĩrĩte hinya wothe wa thũ itũ. Ugai ameni nene. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũru o na atĩa. Raini ya 20. Ĩndĩ, tigagai gũkena nĩ ũndũ ngoma nĩ ciathĩkaga nĩ inyuĩ, no mũkenage nĩ ũndũ marĩĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo o igũrũ. See? Nĩ mwanyita andũ na ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ariũ a baba mũrĩ ahoro? Na airĩtu a baba mũrĩ ega? Na ciana cia ngenge? Ariũ a baba mũrĩ ahoro? Na airĩtu a baba mũrĩ ega? Na ciana cia ngenge? Nĩ kĩgirĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikio mwaki-inĩ. Korwo nĩ moĩ merire matingĩatigana. Aria a baba mũrĩ ahoro, mũrĩ ahoro? Na airĩtu a baba mũrĩ ega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria a baba mũrĩ ahoro, na airĩtu a baba mũrĩ ega, na ciana cia ngenge. Tareke tũine kĩbungo kĩ haha tondũ nĩ mũrũĩ rwĩmbo rũu rwĩ nyĩmbo-inĩ cia kĩroho. Ndĩratũire hithĩte ngoro kiugũ gwa Caitani, roho nĩgetha tũhote gũthoma haha 21. Ndĩratũire hithĩte ngoro kiugũ gwa Caitani, Roho oka kĩhingũrĩra, ngĩkena na ngĩrirĩria, Roho tũthiĩ nake. Ndĩratũire hithĩte ngoro kiugũ gwa Caitani, Roho oka kĩhingũrĩra, ngĩkena na ngĩrirĩria, Roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa oro na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. Raini ya 20 ĩroiga atĩrĩrĩ, 21, sorry. Na rĩrĩ, o thaa ĩyo agĩkena arĩ na Roho Mũtheru, akiuga atĩrĩ, Ndakũgatha, Awa, wee Mwathani wa igũrũ o na wa thĩ, nĩ ũndũ nĩũhithĩte andũ arĩa ogĩ na imenyi maũndũ macio, ũkamaguũrĩria tũkenge. Noguo, Awa, nĩgũkorwo ũguo nĩguo wonire wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa ngatho. Ndũkarĩoe na njĩra hũthũ. Ihoya rĩa gĩkeno nĩ tondũ wa kuona wĩra nĩ ũrarutĩka na arĩa mararuta wĩra nĩ maraigua. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta ngatho icio. Nĩkĩo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai atumũrire kanua akiuga o thaa ĩyo, agĩkena mũno, arĩ na Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Akiuga atĩrĩ, ndakũgatha Awa, we Mwathani wa igũrũ o na wa thĩ, nĩ ũndũ nĩũhithĩte andũ arĩa ogĩ na imenyi maũndũ macio, ũkamaguũrĩria tũkenge. Noguo Awa, nĩ gũkorũo ũguo nĩguo wonire wagĩrĩire. Nĩ ihoya rĩa ngatho. Na rĩrĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ matirĩ marĩkũrana mone tarĩ ihoya. No nĩ ihoya rĩahoirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ tondũ wa arutwo aya kana wa andũ acio 70. Na arĩ thĩinĩ wa Roho akĩambĩrĩria kũgatha Ngai, akĩambĩrĩria gũcokeria Ngai ngatho. Arĩ thĩinĩ wa Roho akĩona ti itherũ ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. No agacoka akoiga, Ngai, ũguo nĩguo wonire wagĩrĩire. Tondũ korwo ũhoro ũyũ ũkoragwo manyũmba-inĩ ma ũthamaki, o ũguo tũkanyangagĩrwo ũreciria nĩ tũngĩonaga thayũ? No ũhoro ũyũ ũguũragĩria andũ arĩa matarĩ athomu, ũguũragĩria andũ arĩa matarĩ kĩene, ũguũragĩria andũ arĩa mena mathĩna maingĩ mũno, nĩgetha iheo ici mateithie kũrĩ athamaki, kĩrĩndĩ kĩiganane. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩna ũritũ mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũrĩ o hamwe ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ ihoya rĩna hinya mũingĩ mũno warĩo. Ti ũhoro ũyũ rĩ, ũhoro ũyũ wa Ngai rĩ, ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Thaburi 8 kwambĩrĩria 1 na raini ya 2 na ya 3. Ĩ Jehova Mwathani witũ, rĩĩtwa rĩaku-rĩ, ĩ rĩtikĩrĩ bata gũkũ thĩ guothe! Riri waku nĩũwarĩte o igũrũ matu-inĩ. Reference ya hau nĩ verse 2. Tũnua-inĩ o twa twana twa ngenge Nĩ ũtũmĩte hoime hinya na ũkarũmia nĩ ũndũ wa arĩa me muku nawe, nĩgetha ũkirie thũ o nake mwĩrĩhĩria. Bwana asifiwe sana. Tũnua-inĩ twa tũkenge Ngai nĩ atũmĩte hoime rũgoco. Ngai nĩ atũmĩte hoime ũkaru wake. Nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ muku nake. Na ũhoro ũyũ ũkĩario nĩ Daudi, ũririkane Jesu aingĩrire kanitha wa mĩaka ĩigana? Afarisai na Asadukai na andĩki marũa marora monaga mwana, ugai ameni. No ciũria iria moragio nĩ mũthamaki wa athamaki matiahotaga gũcokia. Kanua-inĩ ka mwana mũthĩnjĩri gakĩingĩrio hekarũ thĩinĩ na gagĩtigwo kuo nĩ nyina na ithe, na magĩthiĩ rũgendo rwa mĩthenya mĩingaingĩ we, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ũguo aingĩrire thĩinĩ wa hekarũ e gakenge, aiyũkio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Simeoni, na agĩcoka okuo akinyia mĩaka 12. Andũ makonaga nĩ mwana, no ũrutani wake wĩ igũrũ mũno. Athĩnjĩri Ngai makĩambia kwĩyaga, athamaki makĩambia kwĩyaga, tondũ marigagwo atĩrĩ, mwana ũyũ-rĩ, maũndũ maya arutĩte kũ? Ugai amen. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Ta reke ngwĩre tũthome raini ya gatatũ. Thaburi 8:3. Rĩrĩa ngũrora igũrũ rĩu rĩaku, ngona wĩra wa ciara ciaku-rĩ, mweri na njata icio wĩkĩrĩte kuo. Bwana asifiwe sana. Ngoria atĩrĩ, kaĩ mũndũ akĩrĩ kĩo kĩ, tondũ ũmũririkanaga, tondũ ũmũriri, tondũ ũmũririkanaga? Mwana wa mũndũ nĩ kĩĩ, tondũ ũkaga kũmũrora? Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ okaga gũtũrora. Ngai nĩ okaga kũrora mwana wa mũndũ. Tũrĩkie thaburi ĩyo kana tũmĩkinyie hau? Nĩ amu rĩ, ũmũtigarĩtie hanini aringane na Ngai, ũgakĩmwĩkĩra riri o na ũkaru ta thũmbĩ ya ũnene. Riri ũrĩa tũhumbĩtwo nĩ Ngai, Mwathani arogocwo. Kũririkanwo kũrĩa tũririkanĩtwo nĩ Ngai, mũtikae gũkũira kana gũkũnyarara. Gũcokio nĩ Ngai magomano-inĩ ma njĩra, kũrĩa twatereire makinya. Ona kĩgongona kĩa Ngai kũririkanwo nĩ Ngai na gĩgacokio gũkũ Membre nĩ Ngai. Ndiũĩ ndathiĩte mũngũtũko kũ. Rĩu nawe gĩthirĩ nawe no ũninithie kanitha. Wĩcokere gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Wamũtuire wa gwathaga mawĩra marĩa marute nĩ moko maku, indo ciothe ũgakĩiga thĩ ya makinya make. Wamũtuire wa gwathaga mawĩra marĩa marute nĩ moko maku, indo ciothe ũgakĩiga thĩ ya makinya make. Wĩra ũrĩa wothe mũrute nĩ wĩra wa moko ma Ngai. Nĩ ithuĩ tũhetwo hinya wa kũũrora, nĩwe ũtemenyaga. Mbũri ciothe, gwata ng'ombe, o nacio ndara gĩthaka, nyoni cia rĩera-inĩ, nacio ngũyũ cia iria-inĩ, nginya kĩndũ o gĩothe kĩgendaga na mĩkirito ya kũu maria-inĩ thĩinĩ. Ĩ Jehova Mwathani witũ, rĩĩtwa rĩaku-rĩ, ĩ rĩtikĩrĩ bata gũkũ thĩ guothe! Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia tũmenye nĩ tũrĩ na hinya to ndamathia tũgwatha. Nginya nyamũ iria cia iria-inĩ iria ithiaga na mũkirito cionaga mũndũ akora, cionaga mũndũ ekĩrĩte ma mask na kũu rungu rwa maĩ ikora. Cikĩgeria kwĩgitĩra nĩho irũmagĩra mũndũ, nake mũndũ agakorwo. Bwana asifiwe sana. Arahũka ũmenye wendetwo nĩ Ngai mũnene, arahũka ũmenye wendetwo nĩ Ngai ũrĩ tha. Arahũka ũmenye wendetwo nĩ Ngai ũkũhete hinya wa gwatha nginya wĩra ũcio ũrutaga ũkwagĩrĩre na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Na Ngai amũrathime. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na mũgĩe na hinya wa Ngai. Ngai aromũrathimĩra meciria manyu. Ngai aromũrathimĩra mĩciĩ yanyu. Ngai aromũrathimĩra ciana cianyu, arĩa menacio na arĩa matarĩ, wĩre ngoro yaku ihorere, to Ngai nĩ agũtuĩte ibuku rĩega rĩa gũthomeka. Bwana asifiwe sana. Ngai arathime wĩra wa moko maku, na Ngai akũhe ũritũ wa wĩra ũyũ. Ngai akũhe ũhotani, na wakuua ũritũ wa wĩra ũyũ, ũkaũnyitĩrĩra na njĩra ĩrĩa ũkuona nĩ yagĩrĩire, ũkarĩrio tu nĩ Ngai, ona ũtegũtinda ũkĩririkanio. Kei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ. Watwĩra nĩ ũtũhete hinya na wathani. Nĩ twetĩkia ũguo. Hinya na wathani wĩ igũrũ ritũ wa kũrangĩrĩria ũthamaki wothe wa nduma. Thaburi 8 kwambĩrĩria 1 nĩ yatũtarĩria wega atĩ tũnua-inĩ twa rũkenge nĩ wĩkĩrĩte rwĩmbo ruotoria. Na ũndũ ũyũ ũkaingĩrana na rĩrĩa waingĩrire hekarũ wĩ wa mĩaka 12, ũkĩgegia athuri a kanitha na ũkĩgegia Afarisai na andĩki marũa na athĩnjĩri Ngai arĩa maarĩ kuo, hĩndĩ watigĩtwo nĩ maitũ Mariamu, maitũguo Mariamu, marĩ na Jusufu manyitĩte rũgendo rwa thikũ 3. Ũrutani waku wĩ wa mĩaka 12 ũkĩgegia kĩrĩndĩ, nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhinge gĩkĩ kĩandĩkĩtwo nĩ Daudi, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa, we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũrĩithi mwega, nĩ tondũ nĩ watwĩra o na wĩra ũrĩa ũrutĩte na moko maku, nĩ ithuĩ tũtuĩte arori a wĩra ũcio. Thengiũ Ngai. Ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũinainia. Reke tũkũgooce na tũgũtungate na ndungata ici na ngombo cia wĩra waku, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ mabũrũri ma na nja, o na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na arĩa marĩ matũũra-inĩ matiganĩte. Arĩa maranjĩrorera marĩ TV-inĩ, marĩ YouTube-inĩ, othe ndamaiga moko-inĩ maku, arĩa me kũraihu na gũkuhĩ, kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte no ta kũmwe. Jehova marathime. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Jehova nĩ ngũkena nĩwe, tondũ nĩ njĩtĩkĩtie rĩĩtwa rĩakwa nĩ ũrĩandĩkĩte ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Andĩka tu marĩĩtwa maitũ ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Nĩ twĩharĩrĩirie kũhunjia thĩ ĩno yothe, no tũtikwĩgũtha gĩthũri kana tũkene tũtamenyete marĩĩtwa maitũ nĩ mandĩke. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa ũgwatha ũmũthĩ marute indo ciao nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Wĩ Ngai wĩgocithie na thigino ya andũ aya. Wĩgocithie na mĩnoga yao. Wĩgocithie na wĩra wa moko mao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, mũgĩe na mahinda marathime nĩ Ngai. Tũtigũkĩonana thaa 11 mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ira ndinaingĩra hwaĩ-inĩ, nĩ ndĩronire ndikwenda kũingĩra ndĩraigua hurũke tu. Ti atĩ ndĩ kũndũ ndĩrarĩ kana kĩndũ kĩrathũkĩte. Na ndĩrakoma na Ngai witũ agagĩkorwo arĩ Ngai. Nĩ ira hwaĩ-inĩ kana nĩ rũcinĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Hatirĩ na ũndũ wĩna thĩna, nĩ tũgũtwarana hamwe. God bless you. Bye bye.